Riu reke tuingire ndereti-inĩ ta muthenya wa umuthi. Na niguo mundu agikwira aria ni kwenda marenda gutuonia wendo ithu tutari tuguthie ku ithuĩ maratuonira mendanĩte kari o maundu ta macio wana maigua andu ringi kuiguanira wiru hindi ria mundu na mundu wake no ni uri weyuria we wina mundu waku na we uraigua gikenerera maundu maku ma wendo ni weyuragia andu aria angi matari uria makoragwo makiigua ni uri weyuria hihi hindi ria wathie watuonia uria wendetwo muno nginya kuria kwa mehemehe ithuĩ tutari na endwa uria tukoragwo tukigwa macio ni maturariria muthenya wa umuthi na ni ndingĩhota gũithĩrania macio mothe twina Pastor Jane Kĩng'ori nĩarĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio nyambe ndĩmwĩre happy new year. Happy new year. Twĩrĩgaine wa last year. Tene muno. Ũhoro waku? Mwega muno. Ngai akoretwe mwega. Akanduria na muthenya wa umuthi ngacokia ngatho muno muno ni tondu wa guka Inooro TV kwarĩrĩria maundu maya ma wendo. Nyambire kwandĩkĩrwo ndũmĩrĩri atĩ kadress kau nĩ chonjo. Nyambire kwandĩkĩrwo ndũmĩrĩri tene. Thengiũ nona nĩ kũrĩ andũ matakoragwo na gĩkoro na kũrĩ andũ matarĩ kĩũiru ũcio roiga ũguo nĩ chonjo onake ndamwendithĩria kega ta gaka. Reke twambe tũrore wendo kũringana na njĩra ya kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra wendo nĩ kĩ? Wendo nĩ Ngai na nĩ rĩathani na mũndũ wothe ũtendanaga ndoĩ Ngai na ndarĩ amuona. Akorintho 7 ikaiga atĩrĩrĩ atĩ ona tũngĩhoya mũno rĩ na twage wendo ngoro no wĩra wa tũhũ ona tũngĩthioma mũno na twage wendo ngoro no wĩra wa tũhũ ona tũngĩringa ciama ĩta ithuĩ athĩnjĩri Ngai tũtarĩ na wendo kindu kiu gitaragwo tuhu mutheri maitho-ini ma Ngai tondu niki wendani ni ucayanagira ndwiciragia uhoro wa uru wikitwo na wendani ni ukabaga maundu mothe moru tondu mundu wothe wi wendo ri ni ari ngoro nene na ni ahota kurekanira na ni ari tha. By the way wendo ndungioneka handu hatari tha wendo na tha ni cia nyina umwe tondu wendaga ukagia na tha koguo ndungika mundu uru umwendete. Yes hari kĩrĩkanĩro-inĩ na mabuku-inĩ niguo tuthie tuingire practical. Wendo wa rĩu nĩũracayanĩra? Wendo wa rĩu rĩ no ukorwo gicayanira na no ukorwo tegucayanira ni undu wa rĩrĩ gĩthĩnji kĩrĩa gĩatũmire wende mundu. Kuri mundu wendaga mundu ni undu wa kindu kiria nakio na kuri mundu wendaga mundu ni tondu hena kindu gitagwo compatibility. Ndirenda kuga turariria uhoro wa wendo wa kihiko kana turariria wendo general. Wendo wa kihiko wendo ungituma andu nginya maikaranie. Wendo uria ungituma andu maikaranie ri ni wendo ukoragwo wina kindu kiohithanitio na compatibility. Gutikoragwo na uigiririkiru thiini wa kihiko-ini no kihiko-ini githĩnji nigetha gĩikare wega ri mundu aikaraga ari mwarimu wa mundu wake muikaraga mugithomanaga na ndirauga atiriri handu hangi githĩnji ni wega korwo gwacokerwo na kwarorwo wega muno ri uhoro uyu wa andu kuheagwo certificate ya kihiko ndi mutungatiri na ndicianaga na ndakorire gugikwo guo undu uyu ringi na ringi ni urakinyirira handu ugakoragirira andu ni magia na mathina tondu ndiraguthomete nawe ndurathomete na ringi urahikirie out of sympathy na turacemanirie kanitha-ini ringi ndina mathina na nwi mundu wa muhonokano arikagira akarikira nginya munja nginya mukamakaga nginya mukamwira hiinuka riwe ni uikaraga kwa Ngai na ringi ararira ni marua maria agereire mundu wa muhonokano wa mwakano ri ni ariraga muno akarikira nayo ndugu ye hari acithie kana mauyu ingioya ni mutumia no kariganirwo atiri ni kuri wife material na husband material koguo uhoro wa kuona mundu kanitha-ini wiciria ati ni wacamania na mutumia ri hau ni no na nikio wonaga foundations nyingi cia kihiko ni iregaga kurugama tondu we urarora o mwena omwe wa kihonoko kana urarora mwena omwe wa celebrity ukona ingioya celeb iria kuria guothe ndithiaga ndihuragirwo salute no kariganirwo atiriri githĩnji ni ari ugithĩnji wake na ni wega ukamenyaga ugithĩnji wa mundu degree cia ũrimũ wake to gutiri mundu tari ũrimũ degree cia gukirĩrĩria degree cia ũgima cia muthuri ũyũ ri no hote kumuthondeka atuĩke ithe wa twana twakwa utige kurora maundu mothe turutaru umuthi ũyũ no ume Inooro no tondu wina kindu thiini waku na ni githondeketwo ni mutumia waku ndangigutiga no kuri ukwenda tonionaga githoma news arora magego macio kana makimwana kiu ni kiega ucio ti wendo that is last ni kuri wendo na ni kuri last na ndu ingi maingiraga ringi hiko-ini through last no andu aria maingiraga ni undu wa wendo aroraga character ya mundu
kana mundu no tutwarane no ndimuthondeke we no athondeke no angiriririe no agie ihinda riakwa ni arionaga ihinda riakwa tondu ihiko nyingi ona ithukite ni andu kwaga ihinda thimu ciatwikire nicio mutumia na nicio muthuri koguo ni wega ukihikia mundu ukambaga kumurora wega na ndugacarie mundu perfect na nikio ndiraiga atiriri ni wega mundu ona akihikania ukamenyaga ni ndinahikia Mr. Righteous na ndinahikira Miss Righteous ndina wira ndirathie kurutira mundu uriku kugwa koni ndakora 50% ejega ndiharirie guthondeka 45 na gukiririria tondu andu aingi matikiragiriria kihiko-ini wendaga a microwave marriage na ndingi succeed na nikio ndaiga atiriri andu matige kurora mundu na njira tu o imwe akandora ndi muhunjia no ni ndi o wanjiru wakwa no hote gutem o wanjiru wakwa no hote gutem o githinji waku nigetha tuhote guthondeka family Tarekeri tuke tondu na turariria muno nginya horo wa wendo thiku ici wendo ni wiyendete muno wendo ria wikuo thiku ici ni wa kwiyenda na kwihuriria na mundu na mwena wake tondu ndumanite na kuri Ngai tondu wendo umanite na kuri Ngai ri niguo cio wendaga guthondeka mundu taru ngikarora ri ni kuri mutumia wa mburi na ni kuri mutumia wa ngoro atumia ngoro ri wendo wao ni wa kwihuriria aka make sure ni amenya weaknesses cia mutumia waku agoka na maigoro ndona ni tondu ngoro ya mundurume ayumbitwo iri akwenda kwendwo na ni huthu kuguo hingo ciothe akauma kwa mburi kwa wendo uria wama kuria mwakomaga thi kuria mwambiriirie mutari kindu na mundu ugathamiria ngoro yaku kundu kungi kwa wendo wa ngoro na nikuo rathie ugakoragira mundu uria tondu ndari thana ndaracayanira ri areciria uria kuruta mutumia waku muoyo nigetha mutigwo nake tondu ti wendo wama tondu wendo wama ndwiciranagiria uru mundu kwendete ma agwiciragia wega na ni akwendagira future yaku igakorwo injega koguo ni wega kurora kuri wendo na ni kuri last reke tukiru ndenda tutigithuka tondu kiumia giki ni kiumia kia wendo ningine mauna mekwa makeririo horo wa wendo ningine mekwa makiuga ni ngwendete ona mekwa makiandika message maguranire iheo na meke atia no tambe turia aria matari na mwendo megwikara atia aria matari na wendo aria matari na mwendo ingiuga atiriri tondu gaka no kahinda o kanini muthenya omwe tu ndukagie no horo wa kwimena kana uhoro wa gwicokia kana uhoro wa kuona undu utari munene muno tondu ona ni kuri mari na akumenda na ugakoragirira ona matirendo koguo we otariri wagirire witikire uria kuhana na wakorwo no uhote uthie wiyende tondu enda mundu uria ungitoria we wiyendete akoo wina ciana ciaku ri moe mere inywe ni inywe Valentine yakwa tondu andu ona matiui Valentine gitumi kiayo niki ati nie no ngwe ni undu waku Valentine yambiriirie hindi imwe mundu umwe atwarirwo igoti-ini na mari na mutumia wake nekite giko gia kuragana jaji akimutwira gukua mutumia wake akimwira atiri jaji muthuri ucio etagwo Valentine mbere ya uragite Valentine ri hari hoya ndakuhoya akoni ukumuraga ri ona nie njuragwo tukwe nake to nie ndingihota gu survive tutari na muthuri wakwa Valentine jaji horo ucio no amumakirie muno akiuria uyu kari wendo uhana atia hau na hau muthenya ucio ukideclare wa wendo no gitwo Valentine uhoro wa mundu ndui no Jesu ngikua ni undu waku ona hece ndungithie ndiratuineire araiga atiriri gutiri mundu utendete kwendo niguo na riu korwo ni ihinda riri wendo uri utari wa mama ugikinyio haria jaji akiandika karamu uguo muhiki ni akuga ona jete ona kori mutumia waku na mutiendanite no thimu kimundu riu ni hindikira sentence oi thondekithagia kanyama kama kicini ndiroka to celebrate tondu ti wendo wama no wendo wama mutumia o erire jaji akoni ukumuraga reke nyambe ngwe mbere yake kana tukuanire nake to ndingihota gu survive tutari na muthuri wakwa one ni afiraga muthuri wake wendo wama ni uri feeling wendo wama ni ucayanagira wendo wama ni wambagwo ni undu waguo jaji akimaka ni uhoro ucio na gukideclare Valentine na kiuga kalenda irorwo mweri 14 ni kuri celebrateagwo andu aria mendanite wendo wama riu reke tuyuke no turaigira tugia riu he mundu witagwo anjindikira atiriri
ni Njoroge sincerely speaking ni maundu ma mugwetaga ma wendo ni ndirigo Valentine mwende ndakenerera tondu tari 2007 ri ndareheirwo ihwa ni muthuri wakwa ngirerega gitumi ati ari he girlfriend yake before ahiki akirirega. Wow, hau no wigwe utaiganeire na no wega rimwe mutumia kugwaga tondu riri ugigacamania na muthuri uria waku kana muthuri agigacamania na mundu uria uri wake ri kwiragwo uthiaga ukicite ciora nyingi ni wega kugwagwa na gwitikira kurekanira na nikio urona ihiko itirarugama ni undu wa riri Njoroge andu aingi ni mehithanagira teraga mundu ni ona utananyona ari ni ndari na girlfriend na twahitanirie giki na giki na giki na tondu andu manakorwo me hamwe at times ni gukoragwo na thina ucio munene wa gutigana ri iraga mundu ni twari nake na riria ndarorire tutire handu tungithie ri ngimutiga tiga gutindaga tondu onawe ugiuka kuu ri ndigwiciria wari virgin na onakorwo ni wari ri no wendagwo tondu horo ni horo wawe kuguo ira mutumia aige gikoro thi nigetha etikire kuingirana na muthuri wake eyende niguo endwo tareke tuyuria atiriri na ndera tukorwo twi more practical ni uria maisha mahana thici mundu no akorwo na endwa makiria yomwe asa ndungikorwo na makiria ya umwe tondu Ngai ombire ngoro imwe na acomorire rufaru rumwe na nikio kwina mathina maingi muno tondu wendo ndugaikaga na mumwe amenya ni umugaire wendo nikio ikuo iraumira kuguo korwo mutumia no ahote na muthuri no ahote wende tu muthuri waku na mukahinguranagira ngoro kiria kiratuma githinji wone ihiko ina thina muingi muno ri andu ni magire kuhinguranira ngoro ringi ni ndiragwitigira wi muthuri wakwa nawe ni uranjitigira ndi muthuri wakwa tareke nguhe karugano onawe muthikiriria ngwire he cira njiriga gucira wa mutumia na muthuri uyu ndonaga ihinda ria mutumia wake akoragwo ari ever busy na nie ndakuongerera kana kangi riu akera muthuri wake ati tondu athuri ni mathoire gucirithio muno ungira muthuri ni ndenda twari undu eheaga mihango na ti wega thikagiriria tondu ndagika emwe no iteithie kihiko giaku muthuri akehemera ngwago karitwo mutumia akirora no ceraga na muthuri wakwa agikora murata wa muthuri wake akimwira nie ndirenda twariririe na itha wa Ciku tondu ndirathire kwi ndagitari tuninite miaka 7 tutari twagia mwana na ni ndirenda tuciaririre mwana na ndagitari aranyonia na arathomithia no muthuri wakwa ri ndathikagiriria ndanyendaga ona ndonaga ihinda riakwa muratawe no githuri amunengeiria gikimwira ndiho ni undu waku ni ukioyo uyu ni muruna ukoririra handu hariku mutumia akiona githuri gya kuriragira tondu muthuri wake ni agire kahinda ga guthikagiriria mutumia wake o hau ri magicomora kihi gioka kihi gikuhana muthuri uriku riria ngakamano yageire mutumia kibora uranjuria ki ni hinda rigana ati andurite ngwirite ni ndirenda gukuona ni ndirenda twariririe no wathukia mucii hau kiuria kiritu muno no wathukia mucii hau tondu ona korwo wagia indo ciothe na wagia ihinda ria family yaku no tuhu mandiko ma Ngai maraiga mundu uria wigireire mutumia ni egereire na viva ndika ni we muthuri we mutumia ni ari viva na muthuri utari mutumia ndari viva tondu mutumia akavaga weaknesses ciothe cia muthuri wake ucirete wega muno yes Kenyabe joe kiuria kingi kimwe ndina kiuria no wikare na mundu tarenda tinie mundu andika ndungikara na mundu tarenda tondu Ngai ni wendo na ona hindi ria yothe na nikio ndaiga last iyo ni last ungikorwo na last no ukorwo kihingia bata waku na he mutumia waku na ndumwendete tondu kuri wendo na ni kuri last ungikorwo tendete mundu ndungikara nake tondu kuri maciaro maria maumaga wendo-ini ndungikara na mundu tendete wendo niguo Ngai na wendo niguo ciaraga feelings na openness ukaiguaga ni ndamumiss ni ndamwenda ndaigua mawigwi no utendete mundu ona mawigwi ma wendo ndungimaigua ndarora ciriro haha ni ikaba koma kirona ngiamba gutithia no gitithia wendo ni thiraga wendo nduthiraga niki githiraga tondu he kindu githiraga kumenyerana ungikamenyerana na mwendwa waku na ringi wathiete wina high expectations ukoragirire uguo tiguo kwari uthiaga ugicokaga thi no mundu ria mugi kihiko-ini ni gukoragwo mundu mugi na mundu mukigu na kihiko-ini ni kikaraga balance kihiko-ini kiendaga uikare ukindetaga
mutumia waku na kia kikudetaga na timutindage ona mukiaririria project at times ni wega ukoya mutumia waku na nikio tukiritwo ni andu aya ruguru ni andu aya ruguru ta riu rucio mahaririirie Valentine agoka na kahua hithete na amwire surprise no muthuri mugikuyu ni biashara na miradi we ndigithia we ndi handu ndinathurira thikuna na kama kisi maundu me uritinda ukinjira ma Valentine na imagine kaundu kau ndu ithuĩ twendaga kuigua na nikio rona Adam tondu ni aconcentrate muno na mugunda kurima gatumia gakiuria nini ithuĩ twendete kwaririo muno akiumagara agicamania na nyoka kimwa githuri kiu ri wira wakio no gucimburia aria kuonia gatunda gaka to ni twendete kumenya muno hau na hau bara ikigia ni wega thuri agikuyu na munjigwa thuri aitu twendagei twaragiriei ona giagai na ihinda ritu nigetha saitani ndakone handu ha kuingirira kihiko tabikiriria haha I'm in love kabisa with a man lakini akona boma but I love him so much. Okay, nigo kuringana ucio ni wendo wa muthemba uriku tondu wa riri aiko ni wendanite na muthuri wene ri iyo nayo nie no ndimitire last tondu wa mbere ndari hindi agagutambura ta mutumia wakigira wendo ndicaguraga wendo ni ucaguraga turaririria horo waria mahikanitie not aya last iyo ni last kuri love na kuri last to no korwo ukwendete kindu kana ukorokeire kindu muno ni urihagirwo nyumba ni uteithagio ni uthikagiririo no ni hari handu mutangikinyania na muthuri uyu wene koguo ni wega kwirora na kwita kamucamanio nigetha ndukagwe wendo-ini utari na solution tondu atumia mamenyaga kana andu aya akando mundu amenyaga ni ndire hari ari Christmas yakinya muthuri athia na family yake na niguo ndaigatiriri ni kuri mutumia wa mburi githinji na ni kuri mutumia wa ngoro mutumia wa mburi ikaraga mucii no muthuri ni kuri kundu athia gukenia ngoro yake ko tangithamia maundu macio kwa ngoroi urihe kwa mutumia waku thondekei tondu ona mugikiendana na mutumia uyu ri kiria wonaga kwa ngorori ona kio no ukione hariwe to athuri ni macenjagia ukambiria kuonania njiria gugukirira niki wagia mata matano wina mataeri kinya mutumia agakinyagirira handu akaiguaga ni aremena ona kurugama mbere ya muthuri wake to muthuri oire mundu ungi nanja oka murehe haha aingira thimu-ini no ona tuiretu tu size 6 na we mutumia wake tiga niwe mutumia waku angihana uguo urona ni wega gwitikira mahinda na tondu athuri matikuraga atumia matuikaga no makuraga gutire mundu utakuraga tuthondekane na tu appreciate ona ndeo wona ine there is a language communication irarehe thi nikigita kiweheria riu niki uranyonia no ko wamwira na korwo no uhote guthie gym ri ona ni ndirarorete ngona hetu macani tunyu mutumia ucio iguaga endekete na ucio niguo wendo wa magutwarana na mundu waku o mahinda na matha uria hana no gakoragwo hingo ciothe niwe washman wa mutumia waku na wa muthuri waku wendo cio nduthiraga no wendo uyu ungi out of marriage iyo ni last na no advice murata wakwa tigana nayo era Ngai akuhe mundu haya ni wega muno no watariria wega he mundu wake ndari hakuhi mwendo wake ringi ruraya kana kundu kuraihu matingiona na mahinda-ini mama andu othe maracumikania uhoro wa wendo kwi mundu tigitwo ni muthuri wake ona we wa ndigwa kwanja ni ma haya hindi no mwi single ri hayuka mundu akwira ni akwendete ni ahititie okay Ngai ni wendo na mundu wothe utendanaga ri ndai Ngai na ndari amuona ni ngwendete gia keri gia gatatu gia kana nikio gikumenya to ni kuri agape love na ni kuri wendo wa hekiria na ni kuri wendo wa gikindirona koguo ni gukuringana miukire iria wanjukana koguo mutumia ni kwenda kana muthuri ni kwenda ikare maitho mahingukite wega muno pio magoro na mamwiri mahinguke wega muno no mahitia ri hindi ya uingiria giterenge-ini ri niguo athigia kuona maundu ma mothe marariho na guo niguo ari wega before oingirite giterenge-ini kiu ni wega kwamba gwiciria na kurora wega muno mundu uyu anyenda ni undu wake tondu wendo muingi uri uri guko outside marriage mundu utari kanyamu gutire mundu uramwenda mundu utari karitwa no mundu ucio he mundu wa muthondekire ma nginya akiuma nyumba amuroraga gacati kau wega akamurora karatu kau wega akiumagara na ndekora mundu rume mwende ndarigaga agithie akinyaga ta njamba
no mundurume utari na wendo gwake shingo upande na kio ria gwetereria niki mathiku ici upararite no mamoe magarita mamenyaga ni makioi ni moe tondu gutire mundu utendete kwendwo ungi ni single by choice ungi ni kumigwa ni gutigwa tigirwo tanie agikuithia uri ungi nake wendendete gwi committee he mundu koguo maikaraga magithomaga na makionaga ona gwita kahua na mbeca ciaku we no yo riri hanacio tondu wa mbere ambire akuonia uria wi desperate kwina thina nawe ugathie kuhingura niona mama tutiraranirie kwanja ni uru muno gucukaga mutumia waku kana kurutaga thiri cia mutumia waku kuri mpango wa kando tondu oyaga weaknesses icio umenye mutumia waku no ahote gu confront ni undu wa kuria mumite nake angiono no uyu dangi gu confront ni tondu kibeti no kiega na ni arenda kibeti koguo ari gucangiagira maundu maria gwaku utangicangirwo tondu ini no mama ni arakwiraca ni ucenjetie kuma rina uthia nginya thimu na kioro kuma rina nginya mbeca ndwendaga amenye ni ciganona no mpango ena ru na rori uri umari athia koyo ngenake uri ugukarihe nyumba koguo ari kuigaga iguru na ni wega rimwe gukamaga back to our senses we do you no amuthemba uriku ndona atimege maraiga atiriri hiyo show iko poa I don't feel my husband yani ko feel no anyitaki ndira mo feel tondu o muthenya atindaga thimu-ini agicaria tuhiki ya gwikatia ni kumuhoera niki wendo weka hau ni to wendo cio ni wagayanio na muthuri wake ni akaritwo out ni maundu na ringi ungirora andu a muthemba tocio ri muthuri ringi ndarite maisha na ringi ni hindi Ngai nake oka kumarathima na tubesha na he handu arathie akaugiririo muno makiria ni ngithaitha mutumia murata wakwa ahoere roho wa last muthuri wake ni roho wa last withiini wake na tondu mahoya ni matumaga maundu manene mekike wona waga kumufiro umuikie nanja etereirwo na hau naumiria ndukamuona ringi ira Ngai tu akuhe grace ya kuhota kwenda muthuri waku ni retekania na uria turaiga muthenya wa umuthi wikorana kiuria kana woni namba itu SMS ni 22488 ni turacokereria ni tuko tukicokia ciuria ukora cio muthi tukirora uhoro wa wendo rikana muthenya wa kana niguo muthenya wa Valentines na no tukuharirie kindu special muthenya cio wa Thursday koguo ithina mbere ikarania ithio ni turacokereria nigetha tutirie tafaria itu ya inoro cio tugicokeria ciuria tumite